Filas TV Murata Wagai. Wathama mirogo iri kwabiriria mirogo iri na igiri nginya mirogo iri na inya. Ngai akira Musa ere ciana cia Isiraeli o nimwioneire inywe ene ati ndaria na inywe ndi iguru. Kyuguo mutikaene thondekere ngai cia kuhoyagwo hamwe nanie. Idi jakirai kigongona gia tiri na murutire magongona manyu majino na mawiguano ho. Kuria gato maritwa riakwa ritugirio ni ndiriukaga kumurathima na nikio oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagira na Bishop John Githire kirangoro ici cito hinya tuhemeciria mena thayu mena Reverend Rachel Wakuria Daniel na ngoro ino yakwa na kuriwe ngihoyo gitire ngoro ino rithia ngoro ino kuria kigongona inigia Theophilus Church Kawangware 46 theini wa mahoya ini maituma oro mweri haria tugiaga na ihinda ria guthathaya ngai rime theini wa ritwa ria Jesu kugosha ngai na kumurehera magongona maito ni tondu niwe Jehova ngai tukunywa Jesu ririkana ni gatano ga tariki ithatu mwerine wa June kuria Theophilus Church Kawangware 46 sokoni stage theini wa building etago Tumaini Plaza kwabiriria thaa igiri cia rucine na nitumunyitite ugeni muno ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayu wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayu wa Mwathani na ngakena nĩ kũmenya ndĩna gikeno kia Ngai witũ. Ngai ũrĩa ũhonoketie na Ngai ũrĩa ũmenyereire na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo. Nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa, na nĩ tondũ wa ngoro ya mũndũ o wothe tũranyitanĩra nake. Haleluya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, twĩrute, tũmenye, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na wega wa Ngai naguo tũigane. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe kanya na niĩ akahe kanya na kamweke tũgakorwo twĩho nĩgetha tũmũtungate na tũmũtũgĩrie. Mwathani witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa we kũrĩa watinda? Ũtananjokeria rĩ, ndũkĩreke twambe tũhoe tũrie rũtha nĩgetha na niĩ ngwĩre kũrĩa ndatinda. Ngai nĩ ndagũtĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndakĩneana harĩ we Mwathani. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũnyita guoko rĩwe, wĩtĩkĩre kũndongoria rĩwe, na wĩtĩkĩre kũhonokia na kũhotanĩra rĩwe. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, meciria ma andũ nĩ mahagaigu,
andu marecirania uru andu marakuwa na uru no wewe ngai leke twicirania na meciria ma thayu na magikeno ni tondu wa kigongona giaku ndaria kirathimo iguru ria thuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite hwaini uyu wa muthenya wa omothi tugomanite nigetha tukugocithie na tugutiithie na nigetha ritwa riaku rituureho na ni wegaini na utugiini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu arituge amen amen amen.
Theophilus Mwere wa ithe witu. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai. Na ni watinda utiithitie Ngai uria wagwitire. Nie ni ndatinda na thayu. Na ni ndatinda utugi-ini wa Ngai. Na ngwiciria kuretereirwo o ngwete murango ni muhingure. Na nima ni muhingure. Bwana asifiwe sana. Umuthi nijaritie na andu aingi muno akuru na makerehe ni mafiu fiu kigongona-ini andu matanyihiire atano na ni athuri akuru na atumia akuru. Undu ucio ungenetie muno kuona Ngai ari hamwe na ithi na uria Ngai aroiga ni egwika niguo areka. Na ũrĩa Ngai aroiga nĩ ekũhotana nĩ ekũhotana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga Ngai. Ngai ndũkanareke thinĩkanio nĩ ndaimono. Nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Ndũkanareke wĩra ũyũ waku ũinamanio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ tondũ wa ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke geti iria ihingwo na mĩrango iria ihingwo andũ aya mahingĩrĩrio magirio kũingĩra kana moke merwo ndirĩ kuo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ marakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tũgĩkamenya andũ nĩ aingĩ mũno marahingagĩrĩrio. Mathi gĩthurai 44 makahingĩrĩrio makerwo matingĩona reverend. Na angĩ makagarũrwo meciria makerwo no muonire reverend mũtikuona bishop. Bwana asifiwe sana. Na umagarĩte ũtuĩte wathiĩ kuona bishop. Ndũkaigue wĩna thĩna ihinda rĩa kũhingĩrĩrio nĩ ithiru. Na nĩ wega ũngĩũka kũnyona ũnjage wonete reverend ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ũnginyagĩra metha-inĩ wega. No wonete mũndũ ũngĩ nĩ ũhotomagio. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkĩte kũnyona ũmũkore kana ũthiĩte kũmuona ũngore ũhoro ũcio ndũhotomagio. No rĩu thĩna. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Kega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na lekei ndĩmwĩre mwĩto ndwĩtagwo andũ othe na nĩ tũthomete maandĩko na ti andũ othe mena ruo rwa kanitha.
ti andu othe mena ruo rwa kigongona uria ngiciria tondu aingi makorete wira murute muthuri igaga aujuae uchungu wa mari ni mwenye jasho mbona asifiwe sana na Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhotanire na tumenye mwito uria twitetwo wiruo ti wa guthinikania ngoro ici cia athuri aya na atumia ti wa guthinikania mioyo ino Bwana asifiwe sana ti wa guthinikania na kiaya na iritu ona ciana nyinyi ta mundu umwe ni athekirie muno Sunday o murata wakwa akinjira uria athiri akiranio na ni kuri andu magutiagira maruthi mundu agikorora uguo ne wi smart ri necirie akorore uguo one wi muthaka ri no uri thinikanio kana toramenyania ri no ndukanakue ngoro na ndukanaigue thina ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya no tũgũtũngana nawe ndũkanagĩe guoya nĩ kenaga nĩ andũ arĩa matarĩ guoya andũ arĩa matarĩ guoya nĩ magiginyanaga na magatigĩrĩra nĩ makinya harĩa marenda he hĩndĩ ĩmwe ndaigĩte ndikuona andũ kawangware nĩ kũnoga uria mundu akinogaga no hagikorwo he kairitu kamwe gaceke kaigana God child gaceke muno ona gukira God child gakijeterera ngiuma murango-ini Bwana asifiwe sana akijira ni njiguire waiga ndurona andu no ni na ndikwendaga unyone ngwendaga ungeithie na ngugeithie joke ngwĩre atĩrĩrĩ he appointment na ngwenda ya narua ndatinda haha njetereire mũrango-inĩ nguone ũkiuma ngĩrora ngoro ya mũirĩtu ũcio ngoro yakwa ĩkĩmwenda mũno akĩnjĩra niĩ ngũgiginyana piũ njugire ngũgiginyana piũ Bwana asifiwe sana akĩnjĩra kĩrĩa gĩtũmire ndiguo rĩ ndigũkuonaria haha tũkĩingĩra na hau ũguo gakona-inĩ hau kawangware hau ũguo kona-inĩ akĩnjĩra ndĩrenda gũkuonia na ndũkaire ngoro na ndũkaigue thĩna Bwana asifiwe sana na niĩ rĩ njĩtĩkĩtie nĩwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũthia na ndigũkua tareke ahũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha mũnyite nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mũndũ ũtangĩenda ĩĩ ũrĩa andũ maitho mamenaga mũndũ ũrĩa andũ maitho manyararaga mũndũ Bwana asifiwe sana nĩ ũrĩa andũ maitho manyararaga na ũrĩa maitho mairaga mwathani arogocwo mũirĩtu ũcio akĩnjĩra ndũkaire ngoro nĩ niĩ ndiũĩ kana wĩ baba kana wĩ my sister my brother ũrĩa mũkũrũ no ndĩragũtua baba wa kĩroho twaragia nake ona thimũ-inĩ ngatheka mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno nĩ kũrĩ andũ tũtungataga mũndũ ũcio agakorwo gĩkeno gĩaku akĩhumbũrĩria nguo haha ũguo akĩnjĩra ta njĩra atĩrĩrĩ irima rĩrĩ ngũrĩroria kũ irima rĩarĩ inene mũno haha ũguo irima ũngĩikia kanyamũ ta gaka na gathirĩre gatawa ta gaka ũguo kahoma na gathirĩre akĩnjĩra ta njĩra ngũrĩka atĩa ona ndirenda ũhoere tondũ nĩ njũĩ wĩna ihenya
na wi munogu na ne ugire ndorona ndo na ria riri uru muno ngimwira no kurithinga ngurithinga tondu tondu ihari ari thingagirwo akijira irima riri jikiritwo ni tata witu tondu tata witu niwe unyandikite wira na tata witu ageretie kon sacrifice akaremu ageretie ku sacrifice mami witu akaremu tondu mami witu ni muhoi ngai na ni ndimuhoi ngai ndira divison mundu mwe turutaga wira nake Bwana asifiwe sana. Ati ndigire ndoka na ni ndakuonia na ndigaconoke. Ati wari o noguo ni riathira irima na riari reke njuge kiari kironda kiuru muno. Na niĩ harĩa kĩgongona-inĩ nĩ njĩrire andũ atĩrĩrĩ, na ũmũthĩ ndikuona andũ ndĩ mũnogu mũno. Ũgacoka ningĩ ũgakora mũndũ ũngĩ nake ũrakũrigĩrĩria. Rĩu ũgagĩkua ngoro biũ. Mũtigakuage ngoro ũtamerithĩtie ndatigakũhanda. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ gwekĩkire maũndũ maingĩ mũno. Ngai akĩruta wĩra na njĩra nene mũno. Na biacara ĩyo tata wawetĩaga nao nayo ngai akĩgarũrania maũndũ tondũ nĩ ngai nĩkĩo wonaga nĩ kwarĩ na andũ magiginyanaga magatigĩrĩra nĩ makinyĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndirenda kuga ndĩ Jesu niĩ ndĩrĩ o mũndũ tawe no nĩ njiguaga ruo rĩrĩa andũ marahingĩrĩrio kaba ngwĩrĩire na niĩ ũmũthĩ ndirona andũ no hĩndĩ ĩyo no oiga ndũrona andũ rũkoragwo arĩ rũgano njamba cia wĩtĩkia itinainaga na mũndũ wĩna bata ndamakaga nĩ mũgambo ũcio ona ndĩ mũnogu ũkoraga thĩna ũngĩ ũkanogoka ũkahurũka ũkaigua tha cia Ngai nĩ cia gũkinyĩrĩra na wega wa Ngai nĩ wa kũigana mũirĩtu ũcio nĩ ndamũhoire na akĩhona na ngĩmwĩra atige wĩra gwa tata wao nĩ ndamwĩrire thiĩ tigane na wĩra ũcio ũmũthĩ tondũ ũrĩa kũbangĩtwo ũmũthĩ na rũciũ tondũ tata wao oragaga asacrificaga andũ ake a wĩra nĩ kũrĩ makambuni makuithagia andũ mũno okorwo ndũrĩ wamenya ũgakoraga kambuni ĩyo mweri nĩ ĩrathika mũndũ na waga gũthikwo we ũgathika mamu wanyu baba wanyu andũ wanyu no andũ matitaũkagwo ngĩmwĩra kũrĩ ũndũ mũritũ mũno ngai akũgitĩra ndũkaroke wĩrwo na rũciũ ndũkanathiĩ na ndũkoe thimũ ya tataguo thikũ ici ithatũ iroka mbere akĩnjĩra wanjĩra tiga njĩkĩre thimũ loud speaker mamu wao nĩ ahoete na akamwĩra o ũguo akĩmwĩra ng'ania ĩ ndũgathiĩ gwa tataguo wĩra thikũ ithatũ ũtiganie oka ngĩmwĩra ndũgathiĩ wĩra thikũ ici ithatũ akĩmũria mamie atĩ ũnjĩrire atĩa taba ũnjĩre kana nĩ mwonanire na bishopu aba ũnjĩre kana nĩ mwonanire na gĩthire nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ Bwana asifiwe sana aba ũnjĩre kana nĩ mwonanire na gĩthire ĩĩ nĩ tuonanire ndakwĩrire ndũgathiĩ wĩra thikũ ithatũ noguo anjĩra na rĩrĩa athire gũthiĩ wĩra thikũ ithatũ mwanake ũrĩa mũnyinyi wa mũtumia ũcio nĩwe wahurũkire Bwana asifiwe sana na wĩra ũkĩambĩrĩria gũthũkana reke ndĩmwĩre kũrĩ andũ ahoi caitani na nĩanyu me mĩciĩ o ũguo wonaga kwĩna madivainas wĩra-inĩ wa Ngai marenda gũkũgarũra nĩ ũkuothire na kũu mabiacara-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno madivaina moru mũno ma daimono marutaga magongona ma ngoma thikũ ici atĩrire ithatũ kwaga kĩndũ kĩngĩoywo nduka-inĩ na kĩagĩragwo nĩ muoyo wa kairĩtu kau wagĩragwo gũkĩingĩrwo gwake akĩrwo ithuĩ ndũngĩtũhenia ithuĩ tũtirĩ ciana Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Rĩngĩ mũndũ nĩ anogaga ũkanoga ũkaigua ndũrenda ona kuona mũndũ na kũgeithia mũndũ. No hagoka mũndũ wĩna ibatara ũkarigwo rĩu ũyũ nĩ oĩ gũgĩcokithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũheaga hinya na agatũhe ũhotani. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matamakaga. Agĩkũnũha na agĩgũtindĩka ũcoke na thutha. Nĩ tondũ ti mwĩte wĩra-inĩ ũcio. Nĩ gũcuhĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagio mũno ni Pastor Dan. Pastor Dan ũngĩmwĩra nĩ ũrenda kũnyona, akwĩraga ikara hau ndĩmũrehe. Bishop, hena mũndũ ũrenda, ndĩrenda ũmuone. Bwana asifiwe sana. Ũrũmi ũcio ũgatũma ona niĩ ngene na ngoce Ngai. No angĩ nĩ kũhingĩrĩria mahingagĩrĩria. Ta kũrĩ mũirĩtu andutĩire wĩra Sunday ũrĩa ehingĩrĩirio. Akiuga akinyĩte mũthia nĩ mbua aroiga. Nĩ ta mũtumia wĩrĩba wondi atiganĩirio nĩ nurses. Ruo rũu nĩ rũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei twĩhoke Ngai na twĩtigĩre Ngai. Na tũmenye wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũruta, nĩ tũkũruta. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrũgama, nĩ ũkũrũgama. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ atũnengereirie, nĩ atũnengereirie. Kana nĩ tũnoge. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ handũ itangĩgũtungatĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno. Ũmũthĩ tũtũnganire na andũ Petro-inĩ, o haha Mebre. Mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ nĩ ciana ciake. Nene kũingĩragia o hau rifaro. Laingĩranga, niĩ ngũthiĩ kũnyua maguta. Mũriũ anyona akuĩte nyina. Oiga atĩ, ai. Ona mũragĩtinda mũkĩhũthĩra mbeca cia thibitarĩ ciake. Ndarigwo atĩ ũyũ ũcio aroiga mbeca cia thibitarĩ itikahũthĩrwo nĩkĩ. To niĩ nĩ nyumaga ngĩkĩrĩrwo gakari magutarĩ, nĩ nyumaga kũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũragĩtinda mũkĩhũthĩra mbeca icio cia thibitarĩ ciake, ũyũ ndagĩtarĩ. Ndoiga hĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũkĩmũthecera cindano haha. Nĩwe ndĩrera mũhunjia we, wa Theophilus. Ũkohoere maitũ, tũtikũmũtwara thibitarĩ wĩ haha. Ndarigwo Ngai. Arabu no menye mũndũ ambaga kũrora nĩa me hau ĩri ĩyo. Nĩ ngenire mũno nĩ ũrume wa mwanake ũcio na nyina. Tũtigũthiĩ kũhũthĩra mbeca, we ararora mbeca. Na rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa umire kanua mbere, ndarĩ na ũndũ ngoro. Wambe ũnyite mũno, nĩ kũrĩ ciugo ciumaga ciĩna ũrũrũ wa kũraga kuma ngoro thĩiniĩ. Na nĩ kũrĩ kiugo kiumaga, Bwana asifiwe sana, gĩtarĩ na ũndũ, tondũ nĩ kĩrĩa kĩahiũka mbere nĩgetha ũmũiguagĩre. Meciria marĩa moka mbere ma mũndũ, na rĩngĩ nĩ makoragwo matarĩ na ũru ngoro. Ndũkanatuĩre mũndũ. Era mami wao atĩrĩ, mami, tũtigũtinda tũgĩthiĩ thibitarĩ kũhũthĩra mbeca, yo ndagĩtarĩ haha. Ndoiga hĩ, ndagĩtarĩ ithecanagĩra cindano, ndanjia kwĩyarĩria na ngoro. Ndagĩtarĩ ithecanagĩra na nginya cindano, nginya betũrũ-inĩ. Kana nĩ mobile kĩrĩa, clinic kĩrĩa thiũrũrũkaga. Ĩtagwo Beyond Zero, ĩrĩa ya First Lady witũ. Bwana asifiwe sana. Ndarwa ndona ndirona. Nĩwe we,
we niwe we wa Theophilus TV Bishop wa Theophilus Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nake mamwa wake mwĩra mwĩre agĩũke agĩtũhoere no ũmenye haha hatirĩ kanitha ndiũĩ kana nĩ egwĩtĩkĩra ndiũĩ kana nĩ egũka ndiũĩ kana nĩ egũtũthikĩrĩria Bwana asifiwe sana ndamũria atĩ mũroiga atĩa nĩ we tũrenda ũhoere mami witũ ithuĩ tũtigũthiĩ kũhũthĩra makiri ma mbeca kũrĩa na nĩ haritũ na warora wĩtĩkio wa andũ ũcio ũkona wĩ igũrũ mũno akorwo nĩkĩo kiugo kĩa Ngai Jesu ahũthagĩra atĩ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone nĩkĩ andũ mahonaga David akĩnyita mũtumia ũcio twakĩhoya twahoera ngari-inĩ yao no ndamera atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũgũkinyĩte thibitarĩ-rĩ thiĩi nĩgetha maitũ akĩrorwo mũtikae gũkĩmũraga ngoro ĩĩ no nĩ twetĩkia atĩrĩrĩ maũndũ macio manene ndagĩtarĩ itindaga ikĩheana-rĩ masekwo ndegũcekwo egũthiĩ ũyũ na ndagĩtarĩ-rĩ athecwo cindano na mwanake ndarahitha athecwo cindano no korwo nĩ ya maĩ tũinũkie maitũ ithuĩ nĩ tũĩ maitũ witũ ti mũrwaru ningĩ no wamũhoera nĩ ahona Bwana asifiwe sana ndakĩmera gĩthiĩi mũkĩrorwo na tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩingĩka na ndarora ĩnji ya mũtumia ũcio ndona nĩ ĩnji ĩiga igũrũ Bwana asifiwe sana no nĩ mahũra thimũ manjĩra mamu wao ndanoneka kĩndũ na ndakĩgoca Ngai mũno o hau hau barabara-inĩ ĩyo o hau hau ũtungata ndũtigagwo mũciĩ ariũ na arĩithe witũ ndũhana magoti marĩa twĩhumbaga ndũhana sati ĩno Bwana asifiwe sana na noguo Sunday tũgĩikũrũka nyumagarĩtio nĩ Pastor Mata tũgĩtũngana na twana twĩrĩ tũnini hau ka Wangware kana gakĩriganĩrwo gakarenda kũnjĩta gakio yũyũyũyũ gagĩkorwo akĩnjĩra John gĩthirĩ John gĩthirĩ ũhoro waku kĩndũ kanini mũno Ngai rĩu korwo nĩ ũru gwĩkaga rĩ mwana ũcio rĩ rĩu na nĩ arakũmenya Bwana asifiwe sana yũyũ John gĩthirĩ nĩ ũkonaga ekũgeragia kũririkana rĩtwa Bishop nĩ rĩeriganĩra nĩkĩo ndakwĩra ũndũ ũrĩa woka mbere ndũkone mwana ta ũcio tondũ nĩ wa kĩndũ class 7 wone tarĩ gĩtĩo akwagĩra wone tarĩ gũkũnyarara akũnyarara tondũ angĩ ũngĩmeta marĩtwa ma kĩbandĩ gatagatĩ ũtamwĩtĩte His Highness His Grace Honorable Right Reverend Archbishop John Gĩthirĩ ndangĩrũgama Bwana asifiwe sana kana kau ndũbatiĩ gũkaribiuko kanjĩtire kaka tondũ kona ta itekũrũgama John Gĩthirĩ John etagwo atĩa irĩtwo rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ etagwo atĩa nĩ Bwana asifiwe sana ĩkĩra nĩ Bishop oh yes Bishop John Gĩthirĩ Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana ũgĩciria ndũramenyeka nĩ ũramenyeka ũgeciria andũ matiragũtaũkwo nĩ maragũtaũkwo Bwana asifiwe sana ĩrĩtwa nĩ rĩũraga ũkarigwo mũndũ ndamwonete kũnetagwo atĩa nĩ ndĩmũĩ no rĩtwa nĩ rĩriganĩire na hau nĩho andũ aingĩ maribiukagĩra andũ ta acio ũranjĩta Gĩthirĩ ndĩ wa rika rĩaku niĩ ũranjĩta Gĩthirĩ ndĩ wanyu kotoĩ niĩ ndĩ Bishop ici nĩ taitũ na tarĩki ngwĩre itigathi matu-inĩ ici ti cia matu-inĩ haleluya wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke nĩgetha ũtungatĩre andũ othe Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ikaragai mwĩharĩirie na ũikarage ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na ũikarage ũcanjamũkĩte nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo
Bwana asifiwe sana. Uikaragio kigosaga Ngai. Ni tondu wa wiro ria Ngai akwihokeire. No tugata ndutigagwo na thutha. Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitoigua nira ndugata cia Ngai. Twithini wa kuguririo inya. Na ni genetio ni Ngai tondu kigo giki nikigeira na comment nyingi muno thimu-ini, message-ini, inbox-ini yakwa. Na he muthuri ndiukana muthuri kana mutumia ucio ndicevete namba yake no message ithomire. Bwana asifiwe sana. Ajira darata ukitwo ni kiugo kiu uguo. He Ngai witu ni mwega. Najira o ciugo iria andu marahuthira tondu ni urakiugire tuke ni tuguka riu tutigu gwitigira ringi. Na hari unjire nii ndokire ngicokithio ngirwo nduonaguo na riu ndiri uragia ritwa ria mundu ngamwanika haha ukanjira woiga ndionaguo niki. Ni ndikuhuha mundu. Bwana asifiwe sana. Na tondu gitumi kiria kiratuma uke kunyona no twarie kiugo kia Ngai no turahe kiugo kia Ngai uka uigue na uigue uiganiire. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu andu aria makomentire kiugo giki mathaa ma muthenya wa umuthi na majira ni ma understand na andu ni mara komentira muno uhoro wa thumbi ati ni ndirataukirwo thumbi uria yugaga ni ndirataukirwo ni uhoro wa nguo njeru o uguo nguo njeru irarugamirira uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na undu uria ungenetie ni tondu tha cia Ngai cirĩ igũrũ ritũ na andũ aria meku understand grace ĩrĩa Ngai arekereirie hinya ũrĩa Ngai arekereirie ũtorani ũrĩa Ngai arekereirie maũhũthĩre ihinda rĩrĩ na maũhũthĩre ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ andũ megũthiĩ kũraihu mũno hamwe na ciana ciao. Nĩ andũ mekwambarara rebo igũrũ mũno hamwe na ciana ciao. Arĩa maikarĩte harĩa makĩnegena nĩ gĩthirĩ megũtigwo hau makĩnegena. Arĩa maikarĩte hau makĩnegena nĩ ng'ania megũtigwo hau makĩnegena. No andũ arĩa Ngai enyitĩire na arĩa kũgũrĩ na ũndũ ũyũ ndũgũikara mũno. Ndũgũikara mũno ũguo wakorwo wĩna ũndũ mwega ũreka wĩke narua na ihenya. Na nĩ ndagũthomeire maandĩko macio. Wĩke wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tondũ ũndũ ũyũ ndũgũikara ũrekereirio ndũgũikara rĩera-inĩ mũno. No mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ egũthara nginya ciana ciake gĩkuũ-inĩ. Nĩ egũthara nginya ciana ciake thĩna-inĩ. Nĩ egũthara nginya ũtũũro wake. Tondũ kũrĩ ũndũ igũrũ rĩrekereirie. Na kũrĩ ũndũ Ngai arekereirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtap that anointing na ĩgũkinyĩrĩre hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na
level yori na hawo kinyete gai wito nwale ke ginya rusiero rwanda yaku rwa babate ciana cia mithirimo yaku ciambatire mono tondu gai ni gai gai ekundeheire uhoro wa mundu wetagwo Isaka dona Isaka ni ciana iria itari ciaca thiini wa mucii na ciana iria ciari nji nyihia ciana iria mugaga atiriri hi mwana ucio ni athomithitio wega ni mwana wi mitugo ndu ni kuri twana twiho tutari mitugo ona utuika ti twakanitha wa Theophilus ta ni ukarora twana twakanitha wa Theophilus twi mitugo muno Bwana asifiwe sana liria thiaga kurutwo igongona ri ora ngeithe atiriri papa he na ndirona ta twina ndurume ya guthie kuruta igongona ngona tarikagia na ngoro atiriri okay na umenye ti mandiko ngwiraga ni gwiciria ndiciragia ndugathi gwetha mandiko macio me hati uria Isaka eciragia na ngoro na niri ndingigituika ndurume tondu mwana wa kiranero uguo nie ndingikua baba wende kana ndwende ni tuguthie na tondirona wina ndurume nie baba ndiriku ndingithie tondu mwana wa kiranero wira uria ndokire kuruta no nginya ndute muthe no iwa we niwe ucarie mburi ya igongona nie ndigukua githe ndu ni hari kindu gitagwo feelings ngona ta kabiragwo ndu ngona Isaka ta abiragwo ndu na ndaiguire mwari ukiuria ni Reverend Lecho Isaka aikarire na nyina miaka igana Bwana asifiwe sana ngona ni abiraga atiriri haiya na uyu muthuri uyu uria ndirona uyu muthuri uyu na ni wamenya ni amenyete ndanera mamitukiuma Therite Sara Makiuma Bwana asifiwe sana liu ngona Isaka akiuria uhoro wa mburi ya igongona endaga kuhakikisha hari undu eciragia hari feelings yari nacio no ndakwira ndugathi gwetha mandiko macio handu ndakwira ni uria ndiciragia na ndikire mwitikirie akimenya nie nguhorera ndinyihirie muthuri uyu no na hari itari ndamukarari uyu gwitwo Iburahimu ti baba nie ndigukua itaciarite Jakubu na Esau Bwana asifiwe sana ithirwo naheka no ngiraga kio ndu gakuiga staki nyonaga Isaka tari ciande ahiuragia we muthee ni tuthie tu lakini mimi sitakubali untoe dhabihu mburi ni ugwetha Bwana asifiwe sana no ndari muregi ari mwana mugi ngona ciana citu ni ikuhigio ni roho mutheru wa ngai na ikinyanire na igacere thiini wa ritwa ria Jesu kuri maundu maria we utamukirire na ni meguka moko-ini ma ciana ciaku daimono ikiendaga na itekwenda Iburahimu ni Isaka aciarire no ndaciarite Jakubu kari kaguka gake hau unyite muno no mandiko ni moigite ati ni hari we Isaka mbewe ikoima iriritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi mwathani arogocwo uguo no ruciaro rwa Iburahimu no Jakubu niwe wonire wega uhoro wa muhonokia mwathani arogocwo githe ndu nawona no unyite kana gaku kera ni tuthie agakuri mami tunaenda salon kwa nani tutaenda mahali tunanunuliwa chips tuguthie haria tuguragirwo chips na soda no handu hatoimaga kindu ithuĩ tutiguthie no kimenya ciana cia mahinda macio na mwana wayo ciarĩirwo kigongona-inĩ aciarĩtwo ni tondu wa igongona rĩa ithe na nyina gwĩtĩkĩrwo
njawiria Ibrahim warutire gicego muturia Sara akimire na moko make ni hoho imire Isaka moko macio ma Sara gukima tumutu uguo muhinyu athondekere ngai mugate akioneka Isaka uguo ni urabataranio nawe ukiruta wira wa ngai na moko maku uka make sure ni hoima kindu na uka make sure ni gwaciarwo kindu mwathani arogocwo muno ngai witu ni mwihokeku turi uthamaki-ini wa ngai uthamaki utarataukika ni andu aingi na andu aingi mataraerewa uria utariie na uria uhana tondu andu aingi uhoro wa ngai no kwaria mararia pupupupupupu tondu mundu ni agia thauti na ni ahota kunyitithania raini igiri cia Bible Isaka ahanaga o mwana ucio waku onawe ni uikanaga aku karia kogi na karia gakuragia ciuria no menye kana gaka ni hari keho karugamaga TV-ini gakahiga koiga atiriri niene nie Bishop John Githiri hetungi twa mutumia murata witu handu twaikarana hau piken na ngai arathima mutumia ucio gwitwo nyina wa Saimo na ni undete muno mama Saimo ni utotete muno kairitu gake kari keru we kahana uria baredi na kahii kao mahaicaga kuria iguru riu ithuĩ ona tutekumenya niku tukaiguaga twana turoiga nie njitagwa Bishop John Githiri na kigokona giki ni kia ngai riu tukambiriria kuhunjia na nie njitagwa Reverend Lecho wa Ngari ngai ndahoera andu aya na twi gwitu nyumba handu twakomborete kundu twarereirwo kateni ni mbia twi hau methainĩ ngai ni atũrutũrũrire muciĩ no tũtirenda kuma mbia iroka ikarĩa kateni ũciĩroreire kundu ingatagwo na hinya bwana acibue sana na muthenya ũrĩa twathamire ni ngai watũtharaga ni muthuri ũcio watũingatire mwene nyũmba na ndirĩ ndona landlord ũracokia mbeca ciothe nginya cia rent tiga cia deposit okiri arakarĩte kiuga ndikũmwenda gũkũ gwakwa rĩngĩ nĩ mwanogia oyai mbeca cianyu cia rent oyai mbeca cianyu cia deposit thamai ũmũthĩ hĩ na hĩndĩ ĩyo ngai nĩ arĩtie tũthame twarega kateni ikĩambĩrĩria kũrĩo nĩ mbĩa kuma haha gatagatĩ mwĩ hau methainĩ mũkĩnyua cai na gũtirarĩ mbĩa na irarĩa kateni iria thaka ikarĩa wĩroreire na amĩgũthega kũrora ũguo ĩkora hanini ũgathiĩ ũgacoka ũgoka hwainĩ ũgakora nĩ ĩgũithirie kateni yothe mwathani arogocwo mũno hwainĩ ũcio twathama rũcinĩ rĩu twarĩkia gũthama na gũkua indo ciothe ũtukũ ũcio kwaraire mĩkora magĩũka gwitũ mahaicĩire igũrũ na mabanga na andũ tono na ndũĩ magĩũka magĩkora mũrango gũtirĩ mũndũ makiuga hĩ aya nĩ andũ a ngai kweri nĩ wona ngai wao nĩ amatharire nowe ũrona landlord tekire ũru nĩ gũkũingata bwana acibue sana ũrona mbia icio tairekau na ndĩrĩrevarĩci nĩ cia gũtũmwo nĩ mwathani icio na ti cia gũciithithia ngai nĩ tũiguĩte mũgambo waku na rĩrĩa tũigire nĩ twaigua mũgambo waku tũtionire mbĩa rĩngĩ mwathani arogocwo tondũ ngai ũrĩa tũtungataga nĩ aragia na ndarĩ njĩra atangĩgerera mũthenya ũcio twarĩkia gũthama tondũ tũthamaga tene baitha ithano nĩ twarĩkĩtie gũthama ũtukũ na andũ matiamenyire tondũ twapakiria nga indo ũtukũ tũkĩrokia kumia rũcinĩ tene thaa igĩrĩ nĩ twarĩkĩtie gũthama na gũtirĩ mũndũ wamenyaga kana twĩkuo kana tũtirĩ kuo ũtukũ ũcio gũgĩkorwo nĩguo gũkũbangĩirwo mĩkora yũke na marĩ andũ hakuhĩ thate bwana acibue sana ũgitĩri wa ngai ũgeraga na njĩra cia mĩthemba yothe itũũra rĩu tũgĩtheka nĩkĩo wonaga rĩngĩ matũũra mangĩ makĩrũra waigua ngai akiuga nĩ harĩ na ũndũ arekereirie nĩ harĩ na ũndũ arekereirie
tiga kugiana na wiro uyu tondu ni wa ngai tiga kugiana na andu aya ni ngai umathurite tiga kunjiguira uru nie ugukua ni ruo ru ni ruo ru gukunina tene bona asifiwe sana to nio ndikiri handu ndiragithie ona we ukirora uguo ni ata ndina ihenya tondu wira ni muingi Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mokĩte nginya na kanta na makaroria kanta mĩrango-inĩ. Mokaga makuue indo icio ciothe na makuue. Ndiũĩ kana mendaga matũkuanĩrie hamwe na kana mokaga gũtũthamithia. Tũgĩthondeka nĩ mĩkora. Okorwo magũkĩte gũtũthamithia tũtikĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ ndarĩ njĩra atekũhũthĩra atigĩrĩre nĩ wamũmenya na nĩ wamũtaũkwo. Kĩrĩa wĩna kĩo karamu gaka ti gaku, nĩ ka Ngai. Ndũgetĩye nĩ tondũ wa Bairũ ĩno, nĩ tondũ wa karamu gaka. Na nĩ njĩraga andũ ũguo maingĩ. Nĩkĩ gĩkĩ ũgĩtio nĩ Ngai wage kũmũnengera gĩkĩrĩte mwana? Ciana citũ nĩ ikũrathimwo nĩ Ngai. Na ciana citũ itikũinamĩrĩra mĩhianano. Generation-inĩ ya ciana citũ nĩcio ithurĩtwo na ikamũrwo. No nyite mũno na wandĩke handũ. Generation-inĩ ya ciana iria tũciarĩte. Ticio ikũrũgama ithenya-inĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ticio ikũrũgama ithenya-inĩ rĩa hiko cia arũme kwa arũme. Nĩo megũkorwo magĩkararia maũndũ maya mothe. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mekwĩhokerwo nĩ Ngai moko-inĩ mao. Mwathani arogocwo. Tio megũkorwo magĩkwo experiment mĩĩrĩ yao kana ndawa ĩyo nĩ ndũrũ. Kana mũndũ nĩ ararĩo narua kana ndararĩo narua. Nĩyo generation ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩ Ngai ciana citũ. Nawe kĩrũgame mwanya-inĩ wĩ mũthuri wĩ mũtumia Mwathani arogocwo mũno rũgama mwanya-inĩ wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai no menyage atĩ ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa mwana o ũguo noguo ũtarĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa Ngai na ũtonga wa ciana cianyu ũthikĩrĩrie na ũnyite ũhithĩtwo moko-inĩ manyu ndũhithĩtwo icunjĩ-inĩ cia ikũmi iria mũrutaga ũhithĩtwo moko-inĩ manyu maũndũ mangĩ manene mũgwĩka na wĩra ũngĩ mũritũ mũkũruta ũtabangĩirwo Mwathani arogocwo wĩra ũtabangĩirwo wĩ moko-inĩ maku na wĩ kĩgeranio-inĩ Ngai akũrorete ũguo Na nĩ wega ariũ na aarĩ ithe witũ tũhĩtũkage kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũra wĩ mwĩhokeku. Tũra ũrũmĩtie uge wa Ngai. Tũra ũmenyereire maathani ma Ngai. Ndũkagĩe kĩndũ ũngĩnyita o ta ũrĩa gũtarĩ kĩndũ ũngĩringithania na mwana kana mũtumia kana mũthuri ndũkagĩe kĩndũ ũngĩringithania ndũkagĩe kĩndũ ũngĩnyita uge gĩkĩ ndingĩruta nĩ gĩakwa gĩkĩ ndingĩneana nĩ gĩakwa ici itingĩtungata Ngai nĩ ciakwa Mwathani arogocwo tondũ nĩwe wĩhokeirwo ũtugi wa ciana ciaku na ũhoro ũcio ndĩratua kũũhingĩrĩria ngakora Nĩguo wari. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hĩndĩ ĩmwe no ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie. O haha kahũa, haha kahũa cukari.
nida niko happenire gicera kwa mutumio umwe otumite kanitha kanitha ini uria ndagitungatawa nada kinyakuo kairitu wake by then kali standard 7 naka leke tuhuthire kiugo giki kali kairitu tutoritu turia tukigu tutanyitaga a kana c kana b gakigira pasta umekuja umefanya mzuri nataka uniobeni pite mtihani wa class igakore tukaingira class 8 nina kijira tigana noyo uyu ni mahoya makwerenda gwitanga giki ni kirimu kia mwana ndi dona muiretu mukihuo ni thomithetie ciana no giki ni kirimu gitiruruki nginyita ngimwira tiga kuruma mwana uyu tiga gukas mwana uyu eheria ciugo icio thini wa rurimeini rwaku Bwana asifiwe sana. Eheria irumishio. Niye kuhoera mwana uyu ndimutigire Ngai. Tukihoya na mwana ucio akirira muno na irumishio cia nyina. Na ngimwira ni ukahituka. Akijuria ngimuria atiriri wenda gugatuika ki? Pilot. He, nyina akiuga ii. Iyo kani na tina gukundi. Uyu ri pilot. Uresia pilot ndegetwo rithogio ni mundu wa wanatha li wanyita F. Wedo ngituika pilot. Ngimwira mwana uyu agatuika kiria erireirie. Akinjirwo na inyuĩ ahunjie mwĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ-rĩ mwĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ na ngĩhoya na ngĩrĩkia wĩra no ngĩmũkania mũno ũhoro wa gũkaci mwana menyera kũrathima mwana kĩrĩa ũtanyitire mwana ũcio anyite akĩnjĩra ũyũ nĩ niĩ atũkĩtie niĩ thukuru ndatwaraga andũ magathome no niĩ Ngai nĩ akĩnjiguĩrĩire tha ngĩkĩona kawĩra gati ngarũ kambuni-inĩ ĩmwe nene rĩu areciria atĩ ekũgererwo njĩra ciakwa ũyũ hatirĩ hĩ ngĩona tena rũthũro rũngĩ rwa mwanya ngĩmwĩra ũyũ nĩwe ũgagũteithia ũyũ nĩwe ũgakũruta irima Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũirĩtu athiĩ fomu anu-rĩ eka 8-rĩ arĩ na pointi 179 mũtumia okire nacio kanitha-inĩ Eishi nyabu siya mwari kukwakithi ya kekweli na hati sivero kiyo na tali ya rugi itanga mahoya. Giona mutumi yosia na roho mwuru. Giona oo, nikio faa ulo alibi ukaga. Adu wale maradhi make muma na ngagira gai nedoha roho ya wi mutumi ya. Wethi ini wa mutumi yoyo. Todwa goragi na kikogone ini kuonyonia maa. Siru unane kuhudirekia. Liwa leda kuonia dona mahoya maria daho ile gai daigu ile. Todwa mwana na ya lagu ile ala ya gana 179. Ali na 176. Yale 156 kitu takiguguo we ndakinyetie meli na ne daimono ya muigirite tondu akinyite tene kanitha ori ndathie kuga na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru tabotige kuigira ndirakwiririe atia ona ni ukihota kuzukura kwa rusini Bwana asifiwe sana ndungihota gucukura kwa rusini Kito ni mwihokeku. Ari unareithe witu. Ngimwira ni ekuhituka na ni eguthoma. Akirega kumwethera thukuru. Na akiuga ndekumuthomithia. Akiaria nake muno ni andu ona ni ngimwira muthomithie mutware form 4 form 1 akigimarire kuu. Akijira riu ni hindi waitha muhunjia. Reke ndimutware athiĩ agimarire kuu na ciana iria ingĩ no haha hatirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũirĩtu akĩingĩra ona atwarirwo ndĩ arĩa angĩ mema boarding nĩgetha inũka agagĩthambia indo na agathambia nyũmba tondũ akarigĩrĩria gũkorwo e wĩra wa nyũmba nĩguĩragwo na gũtirĩ wĩra mũru tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ kana nĩ wĩra wa gũcina mbembe kana nĩ wĩra wa mũgũnda kana nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ
mwathani arogo somo nei hidalirea mwiri tu seigirile formu wano ni yake nila muno angithoma tamu ya abere akipaformu wega ya akere ya gatato akigira formu tu githomone kiabiriri ya kumuka wega ageka formu 4 ale na B plus nina dete kagia yale A kana yale B isi yowesi ya kukihitu kagudhi university nagithome la viroli ya tulagiri lagiri ya mbwana sifuwe sana na mudhi uyuuli wana takura wa pilot ya kura wa captain gaiwi tunimu ihokiku kiri ya utanagia na kiri otale na kiyo siya nasi ya kuniko wea na wetikia kwe gaiwi kaka maolo tika kumena mwanosi na tika kumuruma Ifraimu dako mira isa kawe na we kiri ya kanuwa julia no wadi dadi todo Ifraimu nioi dadi kuruta mwanoi gogona Damwe di kwada siuri ya siuri mu Isaka okira gereri ya maodo amurire Jehova niegotua niya Liria Isaka ameni rei di arora diyo diyo wake na iguro kore gai ake menya die kuwa amen niegotura muweo nari fafa todino na kagoduka igogo na ali kaige koka kulika igogo na nari lege neto diyaga nako ni afi ilaga ni akanyuwa gira akamenya na haha haha liudu mwadhani ya rogo so ali unareitha vitu na kemusi ya liu ya gekolewe na lorimiru wega lua kogo osa gai na leu gai vitu ni ego tuwa ni atika kwa makamu uriyo mwana asifuye sana gai vitu amuradhime na amweke wega na gai ya amuradhime siyana siyanyu gai ya turadhime siyana siyitu no umudhi ila adhekere lua yedoma na matagari lusio niga atogeli yomono ni mwene yohote mwana asifuye sana gai vitu amuradhime ariyo na alive vitu na gai vitu amuhota nile mwono no tuli yomenye tegu tiri kido giri githani ya na mwana kiri ya siyana isilorete kwa mukira ni kiri ya weo na ya nete nige dhotorani ya wa isa kawone kane onagia na kirathimo ya kurathima Jakubu kia ime tehali iwe mwana asifuye sana nolilikane magogo na mwode malu tetuwa ni mwodo uwetuwa Jakubu na mwoko mamodo uwetuwa isa kama kirathimo mwoko mahadaga na liwa na makagedha na liwa ona Ifraimu ni ya kihadete uwa no kirathimo ya kikio ime teko kia ime teko lenga Ifraimu siyama ilia siyari ya nyumatana ligane mwukuliga dhino wale tuwalea gaire gai morio na gairo homodhelu ona kirea dinguli ya toni remena wa idhira nye neguwa na lefwele mataki nila nego kinya na lefwele itego kinya siya nasi ya kuwa nego kinya ogu wogo tire hado hako tigidhelia mwana asifuye sana mutikahe saitani kamweke ona wio giroro dorea wei naguwe tiguwa dhogu wale naguwe tiguwa maito guwale na guwa. Uwa no uwa siya na iguka itabete. Gai wito neare dhanyi gina neare hoti munene. Gai ya romu radhima ari unareitha vitu. Gai wito romu lidhikana na muhota nile. Duga kue goroni muanosio. Ulidhikana dhino ifu kuliatiri rufurini kuwale mutumia weta guo. Nekuwale muana weta guo mika. Dhini wa atiri rufuriko mina mugo waja. Agithia kia besa siligi giri mwe na igana le mwere ya nyina. Nyina nake ya giuka huwa ine thefo ine wake ya gikora besa siya kenejie. Ake nyita mahede. Ake rumana, ake rumana, ake rumana. Irumi juru ilia mwana rumana. Wana ilia mwana rumana siya nasi ya nyi. Mwana asifuye sana. Ake nyita mahede ya kiruma mwana kio siya kemuruma, kemuruma. Mika ake igu wagira. Neguwa kigo kia gai kiugaga. Na mika ni iguaga ilumisho siya nina tijega ni idoro. Mbusha nitu tumia toria tuwali tulumani. Mbwana asifuye sana. Tulumana kaki goki ya bera tokiri kia gei kumi ilumijoro. Na by then siri gigiri mwe na iganare mwe. Isi omwana kio siya iye. Taugesika na idafu na besa siya liu.
siari besa nyingi muno ugo mutumio siari mutongu no mikani athire handu agicihitha na agikira omuthenyo muomuthenya agikora nyina akimwira mama besa iria ciaku ciorire ciringingirie mwena igana rimwe ri ukiruma na irumi njuru muno ngiiguagira na matumaya makwa ri ni nie ndacioire o rurumi ruria rwarumanite rukiuga mwana wakwa rurathimwo ni Jehova. Bwana asifuye sana. Ugo gikoro wana ruma mwana waku aliakirathimo iguru riake. Tondu kuri no ria Ngai witu arekereirie. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwega. Irumiria warumanire ni tondu wa ciringingirie mwana igana rimwe. Besa igituma urumane. Besa igituma unyarare Ngai. Besa igituma unyarare muruguo. Ukiruma na muno mami ngiiguagira na matumaya makwa besa icio ni nie ndacioire o kanua kau karumanite noko koigire mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Ni maandiko thiini wa ibuku ria Tirili bururi 17 kwambiriria imwe uthie na mbere na mwanake ucio witagwo Mika ni tondu wa kirathimo gia ithe na kia nyina ni athiria gitugira muno na kiambiriria gutuika mutwekia wa fedha kiambiriria guthondeka Ngai cia mihianano utongo kimuruta wega ini wa Ngai na ni Mika o uri umwe uririkane wandikaga thinjiri Ngai gwake ni tondu wa utonga tondu weari wa kigongona kiria kingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ara tuiguirira tha lekereria kirathimo kuri ciana ciaku na tondu wiro utithwe turarutanira ho mutheru iyo niyo ndumiriria ria Ngai arekereria ihinda riri lekereria kirathimo kuri ciana ciaku. Ni kuri na maundu Ngai arenda gwika ni kuri na wiro ria Ngai arenda kuruta tiga uiru wa ngoro tiga matharau na mwana aria kirathimo iguru ria mwana waku kirumi kiria wanaruma na iguru ria mwana kieherie no githengie no mwire mwana waku rurathimo ni Ngai ni ndirakurumaga ngakwirora ihite maguru ma mbere uhana thoguo maguru ma nathutha na ma mbere ni ndericwo ku ndoiga we maguru maku ni matheru na ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri uramurumaga ukamwira we githuri giki giaku giatukirie gia coguo kihana furesa na kia ICC na irara uthiago kiambite uguo uthio irumiria murumanaga mugiciui simuna ijua tu no Ngai ndagituohore twarie kirathimo kuri ciana ici. Bwana asifiwe sana. Ukerekeria kirumi kuri mwana ukamwira atiriri we wi nugu we nugu ino uhana nugu cia mutitu riria mwana ucio agathoma na arikie nicio prayer request iria tunyitaga umuthi tondu wetire mwana waku nugu agithoma ugwe thoma na arikie athire gwituria America agithie gwituria UK ariaga indo cia kiwiki tondu nugu itikaraga na andu tondu niwe wamurutururirie andu inyu kimwita nugu riu ugeragia mwana wakwa na ni uria wetire nugu ndangikurehera na gacukari kiro tondu niwe wamurumire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu lekei twerekerie kirathimo kuri ciana citu na tutiirie ciana citu kuri uthamaki wa Ngai na kuri Ngai tukiaria kirathimo iguru riao. Bwana asifiwe sana. Nikio gitumaga wone na haha tutiagaga prayer request bisho kudirikanira mwana wakwa athire Amerika na miaka kenda na nuthu ndahuragira thimu ndanjoyagira thimu kwaya gukorwo wa mwitaga nugu kimuthomithia ni nugu ii mutitu riu gikoima mutitu yuke kuri andu ni urabatara kuhukwo ni urabatara kureki kuohora uge ndikaruma na ringi na ndigagwita nugu ringi ni ndirarothiria ndirona nduri mutongoe ndirona wi mundu Ngai njohera egoka hau ihenya ti umwite na nyungu iria ciahuthagirwo ni gikuo cia gwitanwo na nyungu ati mundu urire ni rurimi rwa kanua rwa muingatire rwa mutururide gwaku. Bwana asifiwe sana.
Nio watigithukaniria mwari guo na andu no gitigithukania muru guo na andu. Ewa mutango bio kamenye kamagirwo na ku iria rikanywirwo joku rigathira. Ahana dio terefe uri uri magira lia akamunya mimera. Bwana asifiwe sana. Gai witu ni mwihokeku. Menya kirumi kiria wiyereire igoro ria mwana waku. Togo korone yola tomaire tu akumare po makanithaini. Todura mahura na roho wa umaraya. Ona marepo na kufara todura mahura na roho wa iru mijuru. Otukere iru wako onageri ya kukwela ehe mami. Nekula kuli re gali siya gena dena. Nejoe nejoe. Muma na mwana kia wangania. Na wea umaraya osi otoki etie wajo kwa wea. Ego tugana na osi umaraya fara. Dogitelidhia mwana. Bwana asifiwe sana. Dogitelidhia mwuru guo. Dogitelidhia mwale guo. Todo we na hinya. Gai wito ne mwehoke ku. Wega no tugiwa gai neo ikale igoro rito. Ali unale ide rito. Na tumenye negwe toto wete tone. Gai no dorea gai yareda kule keralia no we kule keralia. Mula gorea gai wito wa higurete ni ya higurete. Kiria gai witu arenda gwikira moko ine maitu ni gwikira na kiria gwikira gya ciana citu gitiethira no giguthie na mbere theini wa ritwa ria Jesu gai witu ni arinda ithe duonaga ni kuri micii muthuri akuaga gakua na indo ciake tondu na itia handitwo kigongona ine kia gai ciana iria ikoragwo ikä inherite utonga na igathongithia utonga mwega kigongona-inä maå ndå-inä mao mä kä ra-inä yao ya maå ndå aciari ao marä ogä kå rä gä cunjä matå rire makä nengerana kå rä Jehova kå rä indo magaire makiuga ici nä cia gå tungata Ngai. Nä ndirikanaga muthuri mutumia umwe twathire kå hoera nyå mba ya ithe haha Westland edete gutunywo ni agenti wa marä a makä rä hagia nyå mba andå moä kaine må no na yarä nyå mba nene tondå yarä nyå mba ya wothe 450 million. Akä njä ra nä tå thiä tå hoere nyå mba ä yo tondå nyå mba ä yo ya baba nä tå gå tunywo nä andå aya njä ra iria magerete na yarä Parkland kå rä a thä iniä gwa hä ndä niä ndiamenyete å rä a må tumia å cio abangä te twathiä kuo andutä ire document akä njä ra ta thoma ngä thoma nä njå ä gå thoma baithe-rä ona ngä ndå mä ra mbeca na mpesa ndihä tanagia tarä u tatå ma wone no ngå menya nä we watå ma nä njå ä gå thoma ngä thoma ngä ona nä agreement yaithe må ciari na kanitha hindi aturire mugunda wake na nuthu na gatagati agitigiria ciana mugunda ikaigire akihe kanitha no Ngai akimwihokera migunda miingi na Irobi. Bwana asifiwe sana. Ino utonga munene akijira nie Ngai uria watungatagwo ni baba Ngai uria watumire baba agae mugunda nuthu na gatagati tuciirĩtwo airĩtu ana na anake ana tũgĩtigĩrio mũgũnda ĩkaigĩrĩ baba akiuga ndikwenda kũmenya Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda njarĩrĩrie nĩ ona ndiahoire ngĩra Ngai angĩkorwo mũciĩ ũyũ mwene guo nĩ aheanire kĩgongona-rĩ indo icio iragĩthiĩ na kalendeinĩ kĩ ona niĩ ngũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ ngĩmwĩra nĩ tũinũke akĩnjĩra bishop ndũnahoya ngĩmwĩra ndagĩkĩra ciugo ciaku hinya Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na tũkĩinũka ngĩikarire mĩeri ĩrĩ matete nini yenyu nasumbua tunajaribu kuuza tunajaribu Bwana asifuye sana na maũndũ mothe magĩũka moko-inĩ mao o kũririkania Ngai baba witũ kwĩhĩndĩ atũrire mũgũnda na nuthu akĩũnengera kanitha ĩkaigĩrĩ ũgĩakĩrwo kĩgongona kĩrĩa kĩgocagwo ũgocagwo kuo ona ũmũthĩ niĩ ndibatiĩ gũtunywo indo cia baba tondũ nĩ akuire. Bwana asifuye sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũndũ ũcio kĩndũ tondũ mũnene mũno
ona ndiamenyete kundu ithia heanite mugunda wa kanitha ndamenyeire hau na tondu ni agirite muno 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 aturaga njethainä akä njira ikinyithia maguru kundu kuu kinyithia maguru kundu kuu nä getha mugunda ucio tucokerie tucokerie na undu ucio niguo wekikire Bwana asifiwe sana tondu ngai nä ngai mugambo å rä a å kwaria mwega nä å gå kinyä rä ra ciana kirathimo kä rä a å kwerekeria kå rä ciana nä gä gå kinyä rä ra ciana na nä njå yå na anake ake me mä tambo-inä na angä aingä makoragwo mabå rå ri ma nanja ma må tumia å cio twathiä te nake ngai amå rathime na mwä ke wega å guo nä wega kwerekagä ria kä rathimo kå rä ciana na nä ndäretä kia ngai no ä gå tå teithie no tå gå thiä tå gä thomathomaga harä a ngai witå atå hotithia tå gatiga kwerekeria irumi kå rä ciana na å ndå å rä a å raigua nä å cirä ire gwä ka wega na ngoro yaku eka å tekå maka tondå ihinda nä rärä rä a gwä ka wega ndå kanerire mwathani arogocwo ira nä tå rathomire thä iniä wa ibuku rä a kå guårä rio inya na tå kä ingä ra thä iniä wa ibuku rä a kå guårä rio inya kwambä rä ria kamå-rainä ga gatandatå rekei twambe tå heo rwä mbo nyambe ngunde tå maĩ å kirä rä rio hau mä tambo-inä ya Theophilus TV må rata wa ngai nä getha twambe tå heo rwä mbo na nä getha tå coke tå thiä na mbere ngai amå rathime thä iniä wa rä twa rä a Jesu. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Waganu waigea itura rya Sodomu Ngai akiuga nä akondå wa itura rya Sodomu umai mwithare må tiåke twithare ä no nä roka kondå wo umai mwithare umai mwithare må tiåke twithare ä no nä roka kondå wo umai mwithare Ngai akä roti umai na ihenya nyumba yaku yothe Sodomu nä kå hä a Ngai akä ra roti umai na ihenya na andå a nyumba yaku yothe Sodomu nä kå hä a umai mwithare må tiå ke twithare ä no nä roka kå ndå wo umai mwithare umai mwithare må tiå ke twithare ä no nä roka kå ndå wo umai mwithare Sodomu
na Gomora Adoni narata Marega gwetekia Makeni na nerio na Sodomu na Gomora Mumbai mwedhare Gotio ketwedhare Tenone roka kono Mumbai mwedhare Mumbai mwedhare Gotio ketwedhare Tenone roka kono Mumbai mwedhare Roti miedhare Ereke ineswari Gatora kare kanini Nagatio noiro Roti miedhare Ereke ineswari Gatora kare kanini Nagatio noiro Mumbai mwedhare Gotio ketwedhare Tenone roka kono Mumbai mwedhare Yetevega, gai witu wa muradhime muno muno na mutora. Nilindo na dunu ma komenti muno uhoro wa irumi, uhoro wa migabweo, mareka gililia kule siyana, na nikule adumajira hani meko honoka. Mbwana asifuye sana, turi yona uhaha no digoke magweta. Todo mwajira ni murumani muno, na alumaga siyana siyake, alifururi wanaja malego ko Kenya. Gai witu ni mwihoke ku. Na ni wega ni tondu wa gukimenya na gwita uko na kumenya ni Ngai ugwitite ni ubatie kwaria kirathimo igoro ria ciana ni ubatie kurathima ga ciana ciaku na atumia aria macaguragira ciana cia wathuri mena mutino athuri aria macaguragira ciana cia watumia mena mutino lekei ciana cia kinyanyere foine ori mundu agecagurira mundu wake ni waigua Mwadhani ya roho so. Ahi kionu mudhe nire. Ona weo giroro kihika doa likedo. Kwa jawe wale na dhena. Pio todo wagera iga mafefe ini. Usi ya dhile na fara na agari. Uwe bere. Weo kihika wagera ile kuu. Muda inyo getulikiri ya kuu kiligirira. Todo hiketa mwure moyo ge wako wanyo. Wagera garo weo tale ilato. Naruto gaini ya kulirika nire ya gekuradhi male. Tiga kuga mwaligu alahikio ni mudheni. Na kuhu kwa mudheni usi aladhi aladhi na matatuni alahota kuerehe ratigiti. Ogwe bere. Ogwe dhudha wami ya kege ere ilo kaego korewe kura ihu muno. Mbwana asifuye sana. Tiga ikonyara la adhuri aari anyu. Tiga ikonyara la atumia aari o anyu. Tiga ikomanyara la. Gayu itone mwehoke ku. Mwadhani ya rogo so muno. Mede uguo mahana. Toduru nguli nikule heru wale heru wawe. Na. Dweke hata kutira moro uguo. Kana mwale uguo. Oke mwelele uneko kutira haha. Hikio niyo. Hikio niyo. Hikio yo. Utige hote keka. Gai wito. Nia tuta idhie muno. Na walume. Alia mahika niya. Tiga iwadhiru watu miyanyo. Nia siyalienyo.
ndungimona kuguo nawe waithira uke unjathira gwakwa ni ngukwira na mamu uririkane wewe wandingurie uririkane uririkane wewe uhikitie nu uyu ni nie hikitie watua gutuika mundurume tuika mundurumeki watua gutuika mutumia ngatha tuika mutumia ngatha Bwana asifiwe sana. Liria woima kwanyu muciĩ nĩ gũtuĩka watuĩka transplanted. Nĩ kũmunywo wa munywo kwanyu. Wathiĩ wa handũ handũ hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aiguĩrĩre airĩtu aitũ tha, Ngai aiguĩrĩre anake aitũ tha. Na uhoro ũyũ nĩ ũrĩte andũ aingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ magwetangĩire tũmaũndũ ũguo. Na ihinda rĩrĩa Ngai itũ ekũrĩrekereria rĩatwario ũndũ no tũkũwaria. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ twaririe maũndũ maingĩ no na githĩ ndũraigua na kiugo kĩa Ngai tũraria. Githĩ tũtiathomire nawe maandĩko no ũndirikanie harĩa twathomire. Ati uhoro wa maundu maria twambaga kwaria maundu maria twaragia maundu macio makoragwo me kĩguni mũno ngwĩciria nĩ twathomete maandĩko macio nĩ njũĩ nĩ mũraririkana Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũhotanĩre na nĩ ndona andũ maroria uhoro wa ibuku rĩu rĩatirĩrĩri bũrũri uhoro wa ibuku rĩu rĩa Mika nĩ atirĩrĩri bũrũri 17 na ndinaririkana kulola hindi twathiĩ breki ngwamba gũthoma message ũguo nĩguo gwathire ũhoro wa Mika na nyina no Ngai agĩkĩgarũra rũrĩmĩ rũrĩa rwarumanĩte na Ngai akĩgarũra rũrĩmĩ rũrũ rwarĩtie ũru akĩerekeria kĩrathimo kũrĩ mwana wake onayo angĩkorwo wanaruma mwana waku garũra kĩrumi kĩu rĩu ũmwĩre niĩ nĩ ndahonoka kuma ũmũthĩ na rĩu ndĩkwaragĩria ciugo cia kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ndĩkwaragĩria mũgambo wĩ muoyo. Ndĩkwaragĩria mũgambo wĩ na hinya. Na mũgambo ũgũkũhũra njeki ũgũtware level ĩ kũndũ kũraihu mũno. Tondũ mĩgambo ya aciari mĩgima na ĩ muoyo. Ĩhũraga ciana njeki. No rĩu wee mũgambo waku nĩ kũgũithia ũgũithagia njeki. Ciana ciaku igagĩtũra o hau ciarĩrie kĩrathimo ona ona gũtegũthiĩ ũrĩa ũrenda uga mwana ũyũ nĩ mũrathime yes Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ njũĩ nĩ twacenjia kuma ũmũthĩ kana tigua andũ a Ngai na nĩ twaigua kuma ũmũthĩ nĩ twaiguanĩra ndũkĩreke tũingĩre thĩinĩ wa kũgurĩrio inya kamũra-inĩ ga gatandatũ tũcoke ũrutani-inĩ witũ wa kũgurĩrio nĩgetha tũtigathitangĩrwo nĩ ndaimono kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai Saitani ngwĩraga akoragwo ũhetie ũguo acio mokire maria maria megũcokanagĩria ũũ na Peter Kimani na Benedita Ndegwa na Wini othe nginya Susan Kahĩgĩ moima hau na nĩ mũndĩritũ na ona waciũri moima kũu na George Kĩario othe na Eric Maina matinoima mathomete kiugo gĩaku marakwĩra nĩ makwendete andũ arĩa matikwendete wee nĩwe Ngai twendete na nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na nĩwe ũgũtũhe ũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩkĩ na nĩwe ũgũtũhe ũmenyo tũtaũkwo nĩ maũndũ mothe Mwathani arogocwo na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwainĩ na mahoya ma rũcinĩ ndĩramatwara kũrĩa njathainĩ ma hwainĩ ndĩ gũkũ na Ngai angĩathana ngorwo ngĩmekĩra na kũu nĩkuo ngũmekĩra tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai Mwathani arogocwo gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti Bwana asifiwe sana. Na mũthenya wa Sunday ngathoma kũu njathainĩ. Rũcinĩ tũgakorwo na service kũu.
kuma rucini na ndorehete appointment mugakinya tene ti ujire ati wabire guthie guthoma kwanyu iyo mitugo ni ndiratigire na ti guhoere honoke ucoke ujire ati anga wacoka ku ni ukinderie hau rutwo kiugo kia ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Amen Maandiko maroiga atiriri thiini wa kũguũrĩrio 4:6 Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno rĩhana ta gĩcicio naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe 4 i muoyo ciyũire maitho mbere na thutha ndiũĩ kana nĩwanyita ciũmbe 4 iria i muoyo harĩa ikĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na ciũmbe ici 4 i muoyo rĩ ciyũire maitho mbere na thutha ũguo gũtirĩ handũ itarona Bwana asifiwe sana na tũraheo ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ atĩ hakagĩa ta iria inene mũno rĩrĩa rĩoni mũno ũguo rĩ nĩ ta gĩcicio Bwana asifiwe sana rĩhana ta gĩcicio Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe mĩena-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki he mũndũ ũnjĩrire nĩ ndĩmataragĩria makona tarĩ hau tũrĩ ta tũkinyire rĩu hau wagwĩta ciũmbe-inĩ imwe akona tarĩ kĩo kĩ mwena ũyũ tarĩ kĩo kĩ mwena ũyũ akona tarĩ kĩo kĩ hau ũikarĩte Bwana asifiwe sana kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ũgĩkĩario ũtarĩ na ũhinga ngoro na ũgĩkĩario ũtarĩ na rĩrĩ na ũru wa ngoro ũgĩkĩaria nĩgetha andũ aya Ngai mateithĩke na niĩ ndeithĩke tondũ na niĩ no kũrutwo ndĩrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tareke tũcokere kamũrainĩ ga gatandatũ ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno rĩhana ta gĩcicio Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo gĩtĩ kĩu mĩena-inĩ yakĩo rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ kwarĩ na ciũmbe ici 4 iria i muoyo ciyũire maitho mbere na thutha Mwathani arotũrathima mũno Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria na kĩo kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi uga imeni kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta kĩ ta mũrũthi na kĩũmbe gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ uga ameni na kĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ na haha ndũkae kũhĩngĩka mũndũ na mũrũ wa ithe witũ na kĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera ũnyite haha na woe karamu wandĩke kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi na mũrũthi nĩguo ũringithanagio na mũrũthi wa Juda ciũmbe ici 4 na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ciarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa Bwana asifiwe sana no nyite na ũtaũkwe ciũmbe ici 4 ciarĩ mũhano wa Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa Johana akĩoywo nĩ roho akĩonio ciũmbe icio 4 cirĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki
haya gike gatari ta murothi nakio giake gatari ta jau jau ici ni iria ciarutagwo magongona no ruti wa magongona ni wathengio thakame ya ng'ombe ndi gwitika ringi no iria yaitikite mbere ya nabi ni yamukiritwo giteini gio thamaki ucio niguo muhana wa jau ithe ndiramwirire ni ngumuhe uhoro Bwana asifiwe sana. Haya. Na kio kiumbe gia gatatu kiria kiari na uthiu ta wa mundu ni thiini wa ibuku ria Isaia. Kiumbe giki ni Jesu Kristo. Uthiu ta wa mundu ukirekio kuri andu makinyarira mundu magiciria mundu uyu ni eguthira magiciria mundu uyu ndetoria magiciria mundu ni mekumuthinikania uthiu ta wa mundu ugikorwo wi kiumbe thiini wa gitiini gia thamaki o mundu ukirangiririo no iguru litiarangiririe Jesu Kristo Bwana asifiwe sana Ona ninge kuumbere ine ya giti kiuhakagia ta iria inene rio ni muno lehana ta gicicio na hogete ine kiugio thamaki gatagati na miena ine yakio kwari na ciunguyu na ciumbe inya imuoyo ciyoire maitho mbere na thutha nakio kiumbe kia mbere giatarie ta muruthi ucio ni muruthi wa Juda Jaberi urume muhotani wa hotani muruthi ukiringithanio na Jesu Kristo tondu wocamba na urume muruthi ndwitigagira muthamaki agithie na maguru muruthi ndwetigirire Pilato ndwetigirire Herode ndwetigirire athinjiri ngai naguo ugitambura ngombaru ikiura thakame ugikura kirindi Jehova Ngai agikena ari gitiini gia thamaki Amen na kiumbe gia keri giatarie ta jau kiringithanitio na magongona maria marutagwo ma ndirahugi ma mburi ma ng'ombe na marengwo ma kinya muthia ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo ugoci wothe uria wambararagirio ngai magongona-ini macio ni wamukiritwo ni ngai ithe giti-ini gia thamaki uguo magongona ma nabii matiorire amen magongona maria marutagwo ma mburi matiorire kiria Jesu witu ekire ni gukokire kumekira hinya Bwana asifiwe sana nakio kiumbe gia gatatu kiari na uthiu ta wa mundu madiko matwiraga thiini wa ibuku ria Isaia Jesu ona riria guthagwo ruhiruru ni agandetio ni ithe ngai nafsi ni acioete igoro ni riarutite igongona riega na ritikiriku mbere yarirutitwo ni athinjiri ngai ria kwamba Jesu Kristo amen Bwana asifiwe sana. Uguo mundu uyu tukiona ni mundu tukimwamba mutharabaini no ndari mundu ari ngai kindu gitariye ta mundu no ti mundu kiumbe gitariye ta mundu tukinengerwo kiumbe gitariye ta mundu gigicokio iguru Johana ni kuguriria aragurithio maundu maria mehithoini na macio ndirakuhe ni maundu mehithoini iwa thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nakio kiumbe kiria giakana giatarie ta nderi ikirira. Nderi ni kurie karia miri ya andu aria aganu. Nderi iriaga giko kia mithemba yothe. Ni uthamaki wa nduma uria ugianaga no thamaki wa Ngai the. Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ũmbũkaga handũ hothe
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya. Tareke tũthiĩ na mbere kamũrainĩ ga kanana. Nacio ciũmbe icio inya i muoyo, ningĩ ina mathagu, o kĩũmbe matandatũ. Na ciyũire maitho mĩena yothe, o na thĩinĩ, na mũthenya o na ũtukũ, itihurũkaga. Tondũ nĩ Ngai, Bwana asifiwe sana. Itihurũkaga, kuga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai, mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho, na nowe ũrĩ ho, na nowe ũgũka. Gũthera nĩwe Ngai ithe. Jesu atuo mwega thĩ, akiuga niĩ mũkũnjĩta mwega nĩkĩ. Ũrĩa mũtheru nĩ ũrĩa wandũmire. Rũgooco rũrĩa rũtũraga kanua-inĩ ka Jesu Kristo ona ũmũthĩ nĩ rwa kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwa kũgooca Ngai. Nĩ rwa kũinĩra Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo, ona nginya nderi nĩwe ĩrarera, no ĩriuga wĩ mũtheru hĩndĩ ya kũgĩra kanitha yakinya. Wĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nacio ciũmbe icio inya i muoyo, ningĩ ina mathagu, o kĩũmbe matandatũ, na ciyũire maitho mĩena yothe, o na thĩinĩ, na mũthenya o na ũtukũ, itihurũkaga. Kuga atĩrĩ, gũtherarĩ, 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 nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Ũrĩa warĩ ho, na nowe ũrĩ ho, na nowe ũgũka. Ngai akĩaria, akĩera Musa, niĩ nĩ niĩ ndũire, o ta ũrĩa ndũire. Nĩ niĩ ndarĩ ho, na nĩ niĩ ndĩho, na nĩ niĩ ngũtũra. Ndiĩ kana nĩ wa understand. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũrainĩ ga kenda, haha tũtirabatara gũtarĩria mũno, tondũ hena ũhoro wĩna haha, na nĩ ũgũtũcokia haha. Nacio ciũmbe icio i muoyo, o rĩrĩa ikũmũgooca, na ikamwĩkĩrĩra, na ikamũcokeria ngatho. Nĩkĩ gĩkĩ kĩracokeria Ngai witũ ngatho? Nĩkĩ gĩkĩ kĩaringithanio? Ndiũĩ kana nĩ wanyita, nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho rĩu. Amen. Na ikamũcokeria ngatho, ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, o ũcio ũtũraga muoyo tene o na tene rĩ. Ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo, athuri arĩa mehokeirwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki gũikarĩra itĩ cia ũthamaki 24, ta thikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo athuri, kamũrainĩ ga 10, hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we. Hĩndĩ ĩyo megũithia harĩ we, ciũmbe harĩa nĩ kũgooca iragooca mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũmwĩra iramwĩra gũthera gũthera, cirainamĩrĩra, athuri aya marainamĩrĩra nginya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we, ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, magathathayagia ũcio ũtũraga muoyo tene o na tene, na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, makoiga atĩrĩ, aya nĩ athuri, icio nyite nĩ ciũmbe, ũguo nĩ kũhananio. Bwana asifiwe sana. We Mwathani witũ, Ngai witũ rĩ, we nowe wagĩrĩire nĩ kũgoocwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti. Amu nĩwe wombire indo ciothe. Takia gũcokia na thutha hanini. Ona ciũmbe ici inya no ciaku. Ona ithuĩ athuri a 24 no tũrĩ waku. Na kuma o kĩambĩrĩria rĩ, nĩwe wombire thĩ na igũrũ. Ũguo na ithuĩ rĩ, tũrĩ waku. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wagĩrĩire nĩ kũgoocwo na gwĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩage
Hallelujah. Na uhoti. Amu niwe wabira ido siyode. Na kweda waku. Nekuwa watu mire. Igie na siyobeke. Toka igira. Zine. Waku gulirio. Idano. Netuanyita nila. Ali narive mitu. Gai wito ato iguirereza. Gotirio dove matwine. Otarigida neti onago kode. Kabali gani lone iho ya rea muadani. Ore ya weka, tarake atori uge. Ida wito ole igoro. Leto ale, nore kohata kore ya deka hau nalu alea batale ya deke. Ida wito ole igoro. Leto alea kunele ya moro. Odamaki waku oke. O ria we de tebe. Uria we kawo wo kode. Si ube si osi ha wo kode. No wo we kawo ko wiguro. Tokei na merera gai wo kode. Tomo ina magira tole ya duri. Tomo ina magira tole ya tumia. Tomo ina magira tole kere de giove. Uria we kawo wo kode. We kawo ko wiguro. Buana asifuye sana. Gai wito ni mwe hoke kui. Uria weka wogo kode weko wako wiguru. Noto he omode. Todo idwe kode ne tole ya ga. No kore ya muoyo ini. Watana na tene gotile kore ya na gotile konyua. Bwana asifuye sana. Notu wahera mawehia maito. Tole hige tuwa gerare ya matuweha ge. Taribwe weregete kuhane lale. Bwana asifuye sana. Dabo taulira na ajira agu he. Na nikyo takura ni tuwo so kaho. Todo wa mola maki. Bwana asifuye sana. Ni todo wa mola maki. Gai wito numwe hokeku. Tatika utageka. Tutaki jirete uhoro ino wa mola maki. Mwale amari iti uhoro wa mo. Dheni wa yukuri ya kugulirio. Na gwiraga twarie kigo kia Ngai na njira cia mithemba yo yone nigetha uhinguke meciria na nie hinguke Ngai ito ni mwihokeku na ni wega ni tondu wa kwaragia na andu othe na kwaragia na andu mohigiriire kigo-ini kia Ngai twataura kigo giki na maundu maria turona na maundu maria turahota mahuthu muno na dukone me marito ni mahutho muno ni mahutho muno ni hari handu he gukinya marita rituhe tondu na ithu ni twa baba tirarefo ya ugi bwana asifuye sana na tukiari uhoro wa muthamaki muthamaki turari ya ginyo uhoro wa muthamaki maria matunyanite kiugo giki kia Ngai maria magarurite kiugo giki na kiugo kiria kierekeira kurekererio thini kiriku gisabisoku kire kanilo kia mudu ni modha maki ni togo soka haha dhini wako gulirinya amen jose tato heribo tobe to meditate Yeah.
mari ayure jamba Jesu murako utaka ota koikoroni tu ikoro siate sieta royaki na mudamaki Jesu daga sioya ayure jamba Jesu murako utaka ota koikoroni Filas TV Morata Wagai. Ni agen ni gukode
deitesia duriarea Meroko irena na mehubete oriku Na marekirato pesia dhabu metue Uriane uvasia roa irae okeku Koiburame madani patari na guaya Kolosia osia menya niageni gukute Kolosia osia menya niageni gukute Nazione amatuiru akia makia Jehova Nekapo sigota nalea rao kutheru Mahoi mapatete matora ilia ziku Magosa gaide vitu makoiga ameni Uriane uvasia roa irae okeku Koiburame madani matari na guaya Kolosia osia menya niageni gukute Kolosia osia menya niageni gukute Kia Jehova, nekapo zingoka, nalea rao mbutheru Mahoi mapatete, matora ilia ziku Magosa gaide vitu, makoiga ameni Uriane uvasia roa irae okeku Koiburame madani, matari na guaya Kolosia osia menya, niageni gukute Kolosia osia menya, niageni gukute Koiburame madani matari na guaya Kolosia osia menya niageni gukute Kolosia osia menya niageni gukute Kwenye hili ya muno, nito odo miuliza, wega imu eneo hoti.